nirega kuruta watho wa mundu gwitwo Benjamin Netanyahu makorwo magitango cia genocide kana njuragano cia kimu. Macio ni maria marathie na mbere no na bururi wa Kenya urumwe na thayu Israel na bururi ona Kenya wahane kia urumwe wa mabũrũri kiria kirathie na mbere muciini wa New York bururi-ini wa America bururi-ini na kuria ragithingata maundu maria megie Kenya ni uhoro wa mabũrũri ma gĩtarũ urumwe wa mabũrũri kia mbere ni kugie na wa kanjũ ya ũgitĩri ya urumwe wa mabũrũri kiuge gutire bururi wa Africa uru wakorwo nakio ithuĩ tuthiaga guikarĩra kiria gia guthiũrũrũkana no kuri mabũrũri ta America, Russia, China na France maria makoragwo na veto powers yani makoragwo na gĩtĩ gia gũtũra na kura yao ikoragwo na uge munene muno. Ni enda gĩtarũ kia Africa kigie na ũndũ ta ũcio. Ũndũ wa kerĩ ni arathingata mabũrũri makorwo na kugie na Africa kana ihinda rĩrĩ rĩtiĩrĩa kana maciaro maria mbeca iria ciaheo mabũrũri ma Africa cirĩ igũrũ mũno gũkĩra ngombo iria iheanagwo mabũrũri-inĩ maria mangĩ. Ũndũ ũngĩ arathingata nĩ ũhoro wa gũcokia thayũ mabũrũri-inĩ ma Haiti, Sudan, South Sudan, ũndũ ũmwe na DRC Congo na bũrũri-inĩ wa Somalia, ũndũ ũmwe na gũgĩtigĩrĩra atĩ mbũtũ cia bũrũri wa Kenya nĩ ciaheo mbeca iria ciagĩrĩire kũrũgamĩrĩra mĩhang'o ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Haiti. Macio no gũkũhutĩria nĩguo ũgĩtwarane na mahinda ũrĩa bũrũri ukihana kwa ihinda rĩrĩ na no tũgũgĩthiĩ na mbere tũkĩrũmanagĩrĩra maria megũkorwo magĩkĩyumĩria no mwena ũngĩ naguo twambe tũrore maria marĩ ciongo-inĩ cia ngathĩti rũcinĩ rwa ũmũthĩ na tũkĩrora ciongo cia ngathĩti kĩroko kia ũmũthĩ nĩ atĩ ngathĩti ya People Daily ĩratarĩria atĩ kũrĩ na athamaki erũ marakũra new kingpins. Tũmenyerete marĩtwa ngũrani matũra-inĩ matiganĩte kana bũteti wa Kenya cia kĩyumĩrĩria tũgũkorwo tũgĩkĩrora ĩratarĩria na mbia tarĩ maingĩ ma andũ kĩũmbe motungata kũrĩ mũingĩ mũndũ ũrathiĩ na SHA atangĩkorwo mukira mbeca cia capitation uria kwagĩrĩire na igũrũ woguo mathukuru ma university mugomo ma gũthomithia arutwo ya university woka nakuo thirikari nĩ cia kirite bilioni 70 na imwe. Nayo ngathĩti ya The Standard ĩratarĩria atĩ kwahoteka Mheshimiwa Raila Odinga nĩ gũthaka arathakĩra President William Ruto. Nĩkĩ? Tondũ akoretwo akĩhuha mwaki mũhiũ rĩrĩ rĩngĩ akahana ta heha mũno. Ndũmĩrĩri ya mũthia nĩ mwambĩrĩrio wa kiumia rĩrĩa oririe arũmĩrĩri a kĩama gĩake korwo na mũhũranĩri wa gĩturwa Taifa Leo ĩrauga atĩ president wa kana wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta gatano ga kiumia gĩkĩ ahota gũkorwo akĩnengera na ũtongoria wa kĩama gĩkĩ kũrĩ atongoria erũ arĩa nĩ hamwe na Matiang'i ũrĩa ũtanya hutĩria ndagĩka ciũkĩte tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti itũ ya kũmũrĩka magathĩti tũmenya nĩ marĩkũ marĩho no kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda twĩnengerane mbere ya mwene Nyaga tũmwĩre thai thathaiya Ngai thai thathaiya Ngai thai thathaiya Ngai thai.
we Ngai ithe witũ nĩ tuoka mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ na wega waku. Twetega ithuĩ indo citũ na maũndũ maitũ mbere yaku mũthenya wa ũmũthĩ, tũtongorie no tũrathime Mwathani manengere o mũndũ kĩrĩa yagĩrĩire, ona arĩa maraũtongoria mahe ũũgĩ na ũmenyo wa gũtũtongoria. Thai thathaiya Ngai, thai thai thathaiya Ngai, thai thai thathaiya Ngai, thai. Ĩni rĩu reke tũmenye rĩera rĩikarĩte atĩa. Kũrathiĩ ũguo gũkahiũha, gũgathiĩ ũguo gũkagĩa ta kwagĩa mbaa nene mũno, gũkagĩa matu na rũthuthuo, ndiũĩ kana kwanyu nĩ kũraura, reke tuone ũrathi wa rĩera ũhana
Origi mwiroreri mwende ngai kunyita ogeni rucini rwa umuthi na ndagika 12 thinacara cia rucini tuthiete na mbere na tabarira ya rahuka kiratha kirogo kia umuthi ari muthenya wa gatatu wa kiumia giki na gacokia ngatho muno uririkane no thie na mbere na kunyitanira na ithuĩ gutwamukira haria hothe uri na ningĩ na kwaraniria na ithuĩ wathie kuria rurenda-ini rwa Facebook turi kuu imwe kwa imwe na page itu ni Kameme TV Kenya wathie kuria mwe kwemwe ni undu itanathie na mbere nyambe akule mwe. Asante sana Peter wa Naivasha Mwangi thengio muno urauga wega tondu no the asante sana murugu two Peter wa Gacocho kuria Baraka asante sana murugu two wa Mase wa Kamwangi mweno riku Ndegwa wa Nyandarua Nyamatamu Product and Butchery OJ okay we kuria mwena wa Ruiru asante sana watching from Gilgil we kamaega tigai nogo mweno riku Merehek we kuria kia Mwangi kia Muriga turi twi hamwe muno county-ini ya Murang'a na mundu gwitwo Mburu wa Naivasha acio ni aria magarikitie gwikinyana nawe ndiramenya hau uri ndi urahinda gikombe gia cai ria ciana ciaku wakurio ono te kwandika ndumiriri rucini ruru tondu thiete ni ona utanauma nyumba ati riu no hote gucenjia na etige gutwika ati no ndumiriri na kuona video aca thie thimu-ini yaku download app iretwo Stahili app gukorwo kiamukira ni data bundles ici na nesa na ugacoka ugatugwo na iheo ari ni hamwe na internet bundles iguru woguo ni urihotaga kunyitanira na matuka manene athondeke indo ngurani na hindi ria wagura indo kuma kurio ni urikoragwo gitugwo na data bundles o ndumwe na kuheo rewards itiganite itamenya hindi ria nayo wathie supermarket wagura indo ciaku na Stahili app we nayo Stahili app wetagwo go scan no hau ukaheo cashback coupons uguo ni kuga ukuri ingi utauma nakio uri ukugurite indo nyingi app ya Stahili app uria we uterigite kuyonera ni mundu gwitwo ningi muthathauri wa maundu magi uteti na ni thiririe gutaukwo ni maria mari thiini wa gatheti citu rucini rwa umuthi. Karibu sana. Asante sana Wisanjoroge. Kohana atia? Ndire na uru na hanini. Wikuraria mwaki? Iyo thayo. Kuma twiriga kugeithia go bypass. Ara renda yo niho mendagia nyama. Njiraga nginya ngeithi. Koguo ngiciamukira ni 26 marara oguo kana umere makuigire yeni much. Asante. Karibu kunyitanira nawe na gwite gathi muthenya o muthenya podeire ota mutugo ni otukwambiriria nayo kiongo kiayo
iratarĩria atĩ rĩu nĩ kuumĩrĩte kana nĩ kũraumĩra power brokers. Aya nĩ ateti atongoria a gĩũteti arĩa makoragwo makĩarĩrĩria icigo na ituri itiganĩte cia bũrũri mĩrĩ mĩthingi ya gĩũteti kana kĩndũrĩrĩ kana kĩndini nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ makuruhanio. Rĩu kũratuĩka atĩ kũrĩ na atongoria anini a gĩkĩro kĩerũ meyumĩrĩte uge mũingĩ mũno mahota gũkorwo indĩka keheri ineka kana gavana wa Mbeya, mbunge wa Kĩharũ, mũmbunge wa Nyali, Medani, seneta wa kaunti ya Kericho, wa gavana Barat no les Jofi Mudogo na Gathoni wa aya nĩ amwe a atongoria arĩa marerĩkana meyumĩrĩte ũteti wa ahota gũgakorwo kĩratongoria gĩthurano-inĩ thĩte na rĩrĩ kota na ituĩka thĩinĩ wa nĩke andũ tũrĩte twaheirwo wĩra werũ yes mbegũ yo ũto na nĩgetha tũcenjie bũrũri ũyũ no ũndũ mwe andũ arĩa nĩaru anini nĩgetha kũgĩe na bũrũri no gũtingĩtuĩka tũrama rĩrĩ mbeũ njĩthĩ na yes andũ ta ndio kĩmĩaka tũkarehe speak na rĩkũrĩa na rĩ mũranjugĩrĩria mũkiuga nĩ ngoria matirauga athoma mandi andũ matũrĩte watha yakĩte na atũrĩte thirikari rĩ no akorwo na hinya gũcokia kĩũria ta kĩu. Mũndũ ta Kalonzo angĩũrio kĩũria ta kĩu rĩ nĩekũigua hinya kũhota gũcokia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo na mangiugĩrĩrio ũmenye hena ũndũ ũrathiĩ na mbere. Okay, ngathĩti ĩno nĩ ĩragĩthiĩ na mbere gũkĩringithania atongoria aya na atongoria arĩa makĩrĩ hau kabere. Nicholas Kipyator Biwott, Henry Kosgei, Ezekiel arĩa magei woka gĩtarũ-inĩ kĩa Mount kĩrĩ na Mheshimiwa Mwai wa Kibaki makĩrĩ na no kwa ihinda rĩrĩ mbeũ kĩũria nĩ aingĩ naguo nĩ ũkũhĩmbĩria eyo andũ arĩa magathiĩ gũikia kura nĩ magĩrĩirwo nĩ kwĩyũria kĩũria kĩu tondũ nĩ kwagĩrĩirwo tarĩu ũngĩrora hĩndĩ ĩrĩa Ndindi Nyoro okire kũingĩra thĩinĩ wa gũtuĩka MP rĩ arĩ mũndũ mũnini mũno kĩmĩaka na nĩ arehete ũgarũrũku mũingĩ mũno thĩinĩ wa Kĩharũ. Ũngĩringithania na andũ a mũndũ na nĩ arahota macukuru cukuru ahota gũthiĩ yagĩrĩte ũragwo ngiuga atĩ mena mahe gũtwarana hamwe no megũtigĩrwo atumia nao nĩ makinya heo itu ũtongoria nacio thamaki ti ũtongoria no andũ arĩa nĩaru kana no mbeũ njĩthĩ no mũhaka andũ othe makorwo majumuicĩtwo nĩgetha marendia njerũ na nĩgetha hamwe ina gweta gacaũria ya kata marageria gũthingata icigo itiganĩte nini maroka na bana ndohote rũrĩrĩ rwĩki ĩni atĩ ithuĩ rĩ
no mũhaka tũyũrie atĩrĩrĩ thĩinĩ na no twage gũcenjia ciaca citũ ithuĩ tũrĩ andũ ake tũtiagĩrĩirwo gũtinda tũgĩciria atĩa tũngĩka tũnyitane ithuothe tũthiĩ hamwe na mbere. Makakinya kũgĩa na ũgarũrũku idea gũtwĩra atĩrĩrĩ kabara gaka-rĩ tũgeka ũũ nĩguo na ũririkanaga andũ ta acio nĩo atongoria a Coast. Nĩ ũkuona andũ ta maranjia kumĩra kĩna mũndũ nake mĩria no nĩndĩronire andũ marathiĩ gwĩka campaign ya mathomaga news nĩmarenda kũrũgama kũu thĩinĩ wa siasa cia na kũndũ to gĩcũa kĩrĩma-inĩ. Na tũkĩrĩkia ũhoro atongoria nĩ mambĩtie kwĩyũmba andũ a gwĩgiria Gachagua na Kalonzo Musyoka na Martha thirikari yarĩ hamwe na Edwin Sifuna tuĩkanie icigo itiganĩte auga mararongoreria bũrũri hatekũmakania tondũ rĩu-rĩ kwĩna Gen Z ciumĩrĩte na kora twĩkire angĩtĩkĩra kuoya kura kana andũ nĩ moyũ tũrauga atĩ nĩ mũhingũre nyitane na mũndũ tonate mathima nyitanĩte nĩ ũkuona aya nĩ ũkũigua ũngĩtũra nĩ mũru kia ikinya rĩrĩkũ. Siasa Kenya nĩ ciringi atongoria anini nĩ mekuona tondũ nĩguo magĩe na mahote gwĩkinyĩra na gũcenjia mwĩkĩre wa maũndũ nĩ marabatara ũndũ ũcio kana 7 nĩ ũhoro wa rĩrĩkũ Kenya ya kura gĩthurano-inĩ gĩthirĩ he mũndũ warũgamĩrĩire Obino makoragwo gĩthirĩ eragwo atĩrĩrĩ ndĩrenda gũthiĩ gĩthĩi ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ lugha ĩrĩa yaragio kwao so andũ arĩa maikagia nĩkĩ akorwo na wĩigĩrĩrĩku thĩti ĩno ya People Daily karatathi-inĩ ũhoro wa mathĩna ya Kwale na Kwale ona aruti kia junior secondary kũingĩra senior school mwaka ũkĩte matirĩ nginya na laboratories cia kũmateithĩrĩria kĩgeranio na harĩrĩku kũigana nyingĩ cia mũingĩ na thukuru iria cirĩ ima ciana ici Kwale mũno gĩthomo Kwale mũrathi rĩrĩ grade 6 rĩ cingĩhe
ma grade 3 rĩ nĩ iragwa cingĩneo ka storybook ka grade mũingĩ mũno na nĩ kwagĩrĩire atĩrĩrĩ nĩkĩ na mathuthuria matikona na ciana gũthiĩ cukuru kĩndũ gĩtagwo ndũ ta maci Regional Commissioner cia maciarimo maiguithio nĩgetha na nĩ karaihu gĩrĩire na nĩgetha okorwo ciana nĩ 10 rĩ cikareherwo mabuku 10 no we nĩ wakũinũka na ibuku ciana icio infrastructure nĩ ciana cia ciana cira barabara nĩ ũkũhota gũthiĩ atĩ ona icagi na ngwĩciria mũno kĩrathiĩ na mbere kũrĩa ya maũndũ na mũndũ arĩ kuo mũthenya wa harĩ mwana mũrutwo mũririe kĩgeranio gĩtigarĩtie mweri ũmwe gĩkinyanĩre niĩ ndirĩ ndarangara ballot ĩrĩkũ na nĩ bũrũri kore na nĩ kũigana nĩ ũkaiga ciana iria cithomaga citũ wewe ĩyo B pote ĩyo na B o ĩyo raigire atĩrĩrĩ private ndinakenio nĩ ũhoro ũcio andũ kama maigũrũ no mahĩtia nĩ mau mahĩtia nĩ ma thirikari tondũ korwo nĩ ma investire na gĩthomo rĩ maũndũ maya na ciana itingĩ cukuru cia private bũrũri wa gũtirĩ cukuru cia private na nĩ wa Kilifi kwĩna iria-inĩ rĩ culture athuri arĩa ahikirĩ akĩũria tũirĩtu nĩkĩ mũkuĩte tũsister makĩba atĩ tũsister koguo teenage pregnancies marriages na sekta ya ũgendi tume nĩ ara kiogoma thĩti ĩno ya people Kalonzo Musyoka aingĩrire ũteti-inĩ wa bũrũri mĩaka-inĩ ya 80 arĩ na mĩaka 40 ũtongoria-inĩ ona thengia gũkorwo akoretwo gũkũ kwa ihinda iraihu rĩrĩa kabu ciarĩ kĩgiro igĩrĩ mĩrongo nĩ ũmwe wa president based ati ya metu agundari ya ya makore mũndũ ũrenda kũretha ũtongoria wa bũrũri na ũgekĩrĩra igeca kĩgiake na mweke wa president wa gatano nĩ ũngĩrora United matirĩ na ng'ara president na njĩra matiba mekaga
campaign 1997 muno kana Jaramogi 1992 mahorerwo campaign conference muthie mumirote one mundu ta Kalonzo akiuga kuga ena vice candidate kirio nitugike no tale maundu maingi uneago mundu wina kio twaingira thirika na ucio niguo tiganu wa andu acio oro wao we ena resource ni megutindikana kwenda utania na ugitarĩria mugaru wa gĩkĩro gĩkĩ gũkorwo akĩhũranĩra gĩturwa kĩa president siasa ciake akoretwo agĩthiũrũrũka ikamba-inĩ ndarĩra yakinya icigo-inĩ iria ingĩ cia ithũĩro kũmatha kura kinani ona Gachagua nĩ atongoria maikarire mamathirũki we no kari mega tiana kemo ngĩkorwo wena mũhu ucoke ũreherwo gaturwa matharaita ma wathani nĩmo maya gũtithiaga ũguo nĩ kũru. Haya tũthiĩ karatathi-inĩ ga gatandatũ ka ngathĩti ĩno atĩ nake William Ruto nĩ aigĩte mbeirie maũndũ mothe ciama cia ũteti hana ta mekũmũtiganĩria na na rũngĩ ĩgĩtarĩria atĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 kĩahota gũkorwo kĩrĩ kĩritũ kũrĩ President William Ruto angĩkorwo mĩario ya mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia gĩkĩ atĩ mahota gũgakorwo makĩrũgamia mũndũ kĩahota kũmũritũhĩria ithabu tondũ kĩmwe gĩa nĩ atĩ Odinga nĩ akarehe ũritũ yake gĩkabũ-inĩ na twakoretwo twa akikwĩra atĩ na njĩra nene kura president we na rĩu nĩ makinya handũ rĩu Raila nĩ auga atĩrĩrĩ we thiĩ ta njĩra cia ũtegi Kenya before no gĩthurano gĩathira kana for a second andũ acio thutha wa gĩthurano iragĩkia atĩ nĩ nĩgetha gũtuĩka kuigaga atĩrĩrĩ power above ũtongoria ndũngĩga atĩ tondũ rĩu ihoro rĩu rĩikarĩrwo no mũhaka hagĩe na mũndũ ũngĩ ũkaiga atĩrĩrĩ rĩu nĩ ihinda ritũ koguo no mũhaka Raila angĩrũgama na nĩkĩo tũkũragia ũhoro wa ituĩka rĩa gĩsiasa tondũ wa kũrũgama nĩ gũkagĩa na ituĩka thĩinĩ wa bũrũri wa Nyanza. Okay, ndĩra tũrĩkĩ na ĩratarĩria rũgano rwa bata mũno rũrathiĩ na mbere kũrĩa gĩtarũ-inĩ kĩa North Rift gũkũ nĩ